Athamaki wa keri ithatu kamurainä ga ikumi na inyanya mandäko marauga atĩrĩrĩ, ningĩ Elisha agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩ, gaka nĩ kaũndũ kanini mũno he mwathani, nĩ ũndũ nĩ ekũmũhe ũhoti wa kũhota Amoabi. Mandĩko maya marĩ thĩinĩ wa mbuku ya Athamaki wa keri ithatũ ikumi na inyanya. Nĩ thutha wa mũthamaki wa Isiraeli ũgwĩtwo Joramu gũkorwo aremeirwo nĩ mũthamaki wa Moabi. Mũthamaki wa Moabi matukũ-inĩ ma tene hĩndĩ ĩrĩa Ahabu atungataga Isiraeli, nĩ amũrehagĩra tũtũrũme ngiri igana rĩmwe na akamũsupplya na guoya wa ng'ondu ngiri igana rĩmwe. Na rĩrĩa Ahabu akuire, mũthamaki ũyũ wa Moabi ũgwĩtwo Mesha akĩrema, agĩtiga gũsupplyaga ndũrũme ici ngiri igana rĩmwe na guoya wa ng'ondu ngiri igana rĩmwe. Na kwoguo mũthamaki ũyũ wa Isiraeli ũgwĩtwo Joramu akĩrakara na akĩambĩka atĩ nĩ egũthiĩ ita nĩgetha akahũre Amoabi nĩ gũkorwo mamaremeire. Akĩmombĩra Isiraeli rĩothe nĩgetha mathiĩ ita-inĩ. Na agĩcoka akĩhoya kana akĩũria mũthamaki wa Juda ũgwĩtwo Jehoshafatu etĩkĩre mathiĩ nake ita-inĩ. Jehoshafatu ndaregire, akĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ. Na agĩkĩmũria atĩrĩrĩ, tũkũgerera mwena ũrĩkũ? Akĩmwĩra tũkũgerera werũ wa Edomu, na kwoguo makĩinclude nginya mũthamaki wa Edomu. Kwoguo athamaki arĩa marathiĩ ita-inĩ rĩ, nĩ athamaki atatũ. Mũthamaki wa Isiraeli, mũthamaki wa Juda, na mũthamaki wa Edomu. Magĩthiĩ magatharĩkĩre Moabi. Andũ aya thutha wa gũthiĩ, nĩ tondũ magereire werũ-inĩ wa Edomu, werũ-inĩ wa Edomu, magĩkorwo mariginyũkĩte thikũ mũgwanja, na kwoguo makĩnina nginya maĩ marĩa marĩ namo. Na tondũ nĩ werũ-inĩ gũtirĩ na maĩ na gũtirĩ nĩ atĩa rĩ, makĩrigwo kaĩ Mwathani atwĩtire athamaki atatũ oke atũneane kũrĩ Amoabi, oke atũnine gũkũ na nyota. Thutha wao gũkorwo maturuurĩte mũno na matangĩkĩte mũno, nĩho tũrona Jehoshafatu akĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũkũ gũtarĩ mũndũ wa Ngai? Nake mũoficio ũmwe wa mũthamaki wa Isiraeli akauga, nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai wĩtagwo Elisha. Na nĩho Jehoshafatu araiga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ ni tũgatuĩrie ũhoro harĩ we, nĩ amu ũcio arĩ na kiugo kuma kũrĩ Ngai. Athamaki atatũ merekeire ita-inĩ, nĩ maturura marĩ werũ-inĩ. Na nginya mwene mbara mũthamaki wa Isiraeli ũgwĩtwo Joramu, tondũ arĩ na waganu mũingĩ mũno. Na mawaganu marĩa ekaga nĩ mawaganu ma Jeroboamu, ma kũrongoria Ngai ng'eni. Ndarongoragia ndungata cia Ngai, ona ndahoyaga kĩrĩra kũrĩ ndungata cia Ngai, na ndarongoragia Ngai mũtũra muoyo. Ngai ũrĩa wamwamũrire akĩmũtua mũthamaki wa Isiraeli, ndamũrongoragia. Nĩeyamũrĩire Ngai ciake iria arĩtungataga na iria arĩrongoragia. Na kwoguo rĩrĩa mathire gũtuĩria ũhoro harĩ Elisha, Elisha akĩrora mũthamaki ũyũ wa Isiraeli akĩmũria, tũrĩ na ũndũ ũrĩkũ niĩ nawe? Ndũthiĩ kũrĩ acio ũtũire ũrongoragia. Akĩrakara mũno Elisha. No agĩcoka akĩmwĩra, tiga nĩ gũkorwo heete Jehoshafatu gĩtĩo, ona ndingĩakwĩhũgũrĩra ũthiũ wakwa. Elisha agĩkĩmahe ũhoro kuma kũrĩ Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, thieni mwenje mĩtaro. Nonakorwo gũtikura mbura,
na mutikuo na rohuho mitaro eyo ngai ni kuihuria mai nigetha inyue na mahiyo manyu na nyamu cianyu iria muri nacio munyue na muthie na mbere mukarwe bara ni tondu ngai ni akuneana kana ni akumuhia hoti wa kuhura Moabi na niho turakiona murainwa 18 Elisha akimera atiriri gaka ni kaundu kanini muno he mwathani ni kaundu kanini muno he mwathani undu uria athamaki atatu magiginyanite ukamarema no ni tondu wa Jehoshafatu gukorwo ari muthamaki wetigirite ngai muthamaki watwiragia uhoro hari ngai na hari ndungata ciake riria mathire gwetha uhoro kana gutwiria uhoro hari ndungata ya ngai ndungata ino ya ngai iramera gaka ni kaundu kanini muno ni kuri hindi ikinyaga ona twina hinya munene ona twina uhoti munene ona twina utonga na twina indo ciothe maundu maya mothe mauge maitu magakinya muthia mahinya maitu magakinya muthia mauhoti maitu magakinya muthia hakabatarania we submit ourselves kuri ngai ngai ni ari njira nyingi cia gutucokia na kuri we ati ona riria tungiuma wegaini wake ona riria tungimuraihiriria na tuone ta twiigania na tuone ta tutaramubatara enemo ni ari njira cia gutumenyithia na cia guturirikania that we can do nothing without him umuthi ugeretie gutwiria maundu na uge waku na hinya waku na utonga waku mothe ni maturite garurukira ngai kuhereria ngai cokerera ngai ririkana wendo uria wari naguo kiambiriria ririkana uria watuire urongoragia ngai ririkana ngai uyu niwe wakuhotaniire ririkana ngai uyu niwe wana kuhatura ririkana ona riria utari kiene niwe wagutuire mundu wina kiene na agikuheritwa no riria wehotire ri ni wamutirikire ndutwiragia uhoro hariwe ndumumathaga Jehova arauga atiriri gaka ni kaundu kanini muno hari mwathani angikorwo ni tukumucokerera maundu maria matugitiire hinya maundu maria matuhete kieha maundu maria matumite twage guthie na mbere turemwo ni guthie na mbere turemwo ni kurwa mbara na tuhotane mwathani ekumatua kaundu kanini muno na tuhio hoti wa kurwa na tuhotane cokerera ni ngai gitire hinya ni kaundu kanini muno hari ngai ni akum